Thabarĩ-inĩ ya gũtwara bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa manyihĩtie motungata na njĩra cia hau kabere, Kauntĩ ya Murang'a nĩyo ĩratereba thabarĩ ĩno na gĩcunjĩ kĩa 98.3, ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ Naikuru na Kiambu. Kũringana na riboti ya gĩkundi gĩa kũrũmanĩrĩra na ũkinyanĩria wa kĩoneki gĩa 2030, motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũngania wa magoti na njĩra ĩgwete ona ũrĩmi wa kĩrĩu nĩcio ithimi iria irahũthĩkire kũgereka kabirũ ka wagĩrĩru. We start with Machakos at 80%. Well done, Machakos. We start at Nairobi City. Nairobi City County at 80.3%. Well done, Nairobi. Meru, 80.3%. Kisumu, 81.2%. Kiambu, 83.9%. Nakuru at 87.3%. And on the matrices we chose, for whatever reason, Murang'a turned up with 98.3%. CEC wa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Murang'a Professor Kiarie agĩtarĩria augĩte Murang'a nĩ ĩhotete gũthinga mahoro ma kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ, amu hau kabere Murang'a yonganagia mirioni 500, no rĩu ĩrongania makĩria ma birioni 1.3. Ta rĩu automation nĩ ĩteithĩtie mũno maũndũ ma revenue. Rĩrĩa twaingĩrire thirikari, thirikari yoyaga mirioni 500 mwaka ũmwe. Through automation nĩ tũhotete kwambatia mbeca icio cikauma mirioni 500, rĩu tũroya kĩndũ 1.3 billion in a year, na nĩ tũrahope mbeca icio no cikuongerereka nĩ ũndũ wa automation. Warora maũndũ ma thibitarĩ, andũ aitũ arĩa mararwara nĩ marateithio mũno nĩ maũndũ maya ma automation, tondũ ona mategũka thibitarĩ ya Murang'a level 5 nĩ marahota gũteithĩkĩra o kũrĩa mũndũ arĩ, ona ĩkorwo ĩ kũnene atĩa. I managed to catch the governor there. I said I was passing by. Can I visit? So I visited the governor, and what did I find? Governor Murang'a opens a dashboard. Actually, his office is full of dashboards. He's able to see where every county vehicle is. He's able to see how much money is being collected every minute, live basis. He's able to see what is happening in all the critical facilities, and it's all on screens. So when you're making a decision as a governor, the data is all in front of you, and it's not you're guessing, you're not guessing, you're not hoping, and you're making no assumptions. Kaunti ya Naikuru ĩkĩrũmĩrĩra makinya-inĩ maya, motungata matiganĩte nĩ mahũthĩte kumana na ũhũthĩri wa mĩtambo, arĩ hamwe na gũkinyĩria arĩmi motungata ta ũheani wa bataraitha na mũtaratara. Recruitment Nakuru County thikũ ici ĩrekwo online, nĩgetha tũkahota gũkinyanĩria motungata maya na opportunities ici cia mawĩra cikahota gũkinyĩra andũ othe. Thikũ ici ahũri a biacara nĩ mahũthĩirio wĩra mũno, nĩ tondũ matira need gũtinda magĩthiũrũrũka na bahasha thĩinĩ wa maobici. Nĩ marahota kũ apply online na makahota gũ track development plans ciao o kuma each and every stage, kuma rĩrĩa ma apply nginya rĩrĩa karĩkia gũkorwo approved, na magacoka nginya mararĩhĩra online. Kaunti ya Meru onayo ndĩtigĩtwo na thutha harĩ kaunti iria ireka wega gũthamĩria motungata nenda-inĩ. Kama revenue collection yetu tunafanyanga kwa digital platform. Our agriculture is getting digitized every day. We are using AI. Tunatumia AI platform kuangalia magonjwa ya mimea yetu na kuangalia nini, mchanga yetu ili tujue ni fertilizer gani tutaweka. Kaunti cia Wajir, Garissa, West Pokot na Tana River nĩcio itororoketie harĩ gwĩkururia gũtwara motungata gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmĩtambo ona wandĩkani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.